Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inooro Mearaho. Cukuru cia ngathĩ cia igũrũ arĩa nĩ hamwe na university rĩu nĩ ciambĩrĩirie kwĩharĩrĩria ũrĩa cikamũkĩra arutwo a gĩthomo gĩa CBE wona marĩkia mathomo mao ma secondary. Mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Dr. Carol Hunja niwe uheanĩte ũhoro ũyũ arĩ university-inĩ ya Mama Ngina hĩndĩ ya gũtiriha monanio ma ũthundũri, akiuga oho rũhonge rwa TSC nĩ rũrĩkĩtie gũthũrima mahoro marĩa marabatara gũthingwo na kũharĩrĩria arutani arĩa megũtabania kana megũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. No mecaririe wĩra kana mandĩkwo na marandĩkwo mena kĩ. Again tucokerere ũhoro ũcio wa values na ũhoro ũcio wa principles na ũhoro ũcio wa professionalism. On top of that, TSC turutete wĩra mũno na TSC tukamenya nĩ gaps irĩkũ twĩnacio in our universities, nĩkĩ tutarathomithia. For example, nĩ tutirathomithia maũndũ ma woodwork, gũtirĩ mwarimu wa woodwork eho. How can we look for ways very quickly tucarie arimũ arĩa mekuma from the university mathie mathomithie maũndũ maya. Koguo rĩu nĩ ũrona hena a lot of plans that are in place, na by the time tũgĩkinya 2029 I can assure you nĩ tũgũkorwo tũ ready to receive the students arĩa marauma senior school, moke universities, they'll be ready for us. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua